the secretary, to the treasurer, to the new chairman, kina my presta, all the night a week, and the whole year you can get tukiona sio mati wati ni mati pia ya mwega tobu ya mwega ya kuma kwa kai nu atumia ya na azuria ya Drama ndio tresa ndaibo aya ndio watu aturali nao hibiria maitu arwalie akiuto kugisagi akihona irofi okire kwa tani ndani ya guku ndani ndio huyo na ni mwana wa mutumia ucio ni mwana wa mucio watoro ni amana ya titire akindira maitu ni mwaru ukira kulia ukira habusie ndigala uguti agai ndani kwa tani nikora maitu wa watoro mother in law ni kweli tukihoya ngai ina ndoya hoya ngai tunasoka tuikare tukirana atiriri mwikore ro guko nirabatara kuria ai ndo cia kubredwo niraje thibitari nirahudira upa na maundu maya mamutoni no mari na mbere kuhuthika tukirana atiriri tutikunyuka kwa na kuri tuhoya nituikare yire tubange ndungi twina ari aida bitu aya nario na ngi matari hokinya turesera bitu na kimadio kana ari guku utweka atiriri reka itwebange tumenye buciuri uriri yaguo nuria maitu eguthi na mbere kuma haturi twikara tukena kindu kia mbere ni kugia na committee na tugie na ofisi ningi hogitia chairman nunge witu mutugati pogwa kiho kia munini wakwa tukigia na mwandiki witu mwandiki witu na kene yoru mungu wetagwo Solomon Kimari na tukiona Teresa tukiona mutohoya yokoka haha etagwo Patrick Muthoro ni muhoyi muno na twina bishop uke haha na yokoka haha uguo ngaya ni batugamaira muno wa gutuhoya na tugitwanira mbeca iria tukwa bakuta tukiwa twondeke ngimiro gwetandatu nigetha maitu atiririe kugia process ya digitali na kuria kana kuria murindu ma mithemba yothe riu nitwabangire turisanagia muthenya wa Thursday noguo niguo turekaga tukiretaga mbia tukirutaga tukiona maundu maria mekuo tukirega breakdown ya maitu wiki ino uria athiete agirete ndagitari augite atia arari atia tuikari tukumwirete o uguo no tondu wa kwenda kwa Ngai ndihurwo thimu ni mutungatiri wakwa mbugwa akindira maitu ri riahurũka Yuria niguo no tikiro tone kwenda kwa Ngai riu twalicokanira ithuĩ committee members aya nangi batari ho twikirwo o ithuĩ turari ho no ritwa riria ria mundu murwaru tugucetia twikire ritwa ria macakaya na tuthie na mbere na ofisi iyo nitubangite maundu me mothe na turaria ati me mothe ni magiririe hogetha hwa ithuĩ turamenya ati uhoro wa mathiko gutiandu tukuya nathoni maundu mothe ni mathondeketwo makagira nikole kwa janini uhoro wa family no ya maitu hana tondu ni andu ega muno andu matari matharau andu matari fujo na andu marata kule kumugeria kinya ofisi ino nitukoretwo tu hamwe nayo tutari na ngaragia tutari na thina na munini na turandete maitu muno na turawete nginya haria twakinya tibia iratumire athia ati tondu twathina mbia turana mbia nyingi muno cia kumurora no tondu wa kwenda kwa Ngai riu amuhurukia tugathi na mibango ya macakaya neighbors aria mena andu aya ukwa ndani kuma itwarari nitu muguku na ni andu abata muno kumeigwa maitu ahurukire ona nginya committee atanahuruka twakoragwo nao magatuganire gatukaruge gucai tukayo service itega kuu na twatwa uthi tukamatigaga oro kuu andu akanitha urutwa TCG ni kanitha turabatara kunyitirira muno tondu kanitha mwega muno munene witu no ikaite awitagwo mutungatiri wiri na niwe ithe wacege wa wiri uria winaga wena ukumenyiria muthe tondu akoragwo hamwe na ithuĩ kanitha waku nĩ ũtũtĩra mũnene mũno wĩra mwega biũ ona ũhoro-inĩ wa mĩbango ĩno nginya ithandũkũ rĩrĩ nginya mũkĩre wa maitũ gũkũ nĩo maratũrũgamĩrĩire na maũndũ mangĩ manene ũguo harĩa inyuothe mũrĩ mwamũkĩre ngatho na inyuĩ angĩ ithuothe tũhũthĩre kanitha ũcio makobi mega
Hurira ikomiti ino makofi mega. Nimurire family ira Nairobi. Tokoletio ni Mũirĩtu Dan na ndio mũtumia wake etagwo Mariam na nĩratũnyitĩrĩire ũhoro wa mbeca mũno twamũtute secretary treasurer na gũtirĩ hĩndĩ tũtauga atĩ nĩ harĩ handũ hahĩngĩcana. Ũguo nĩ ta chairman nĩkenete mũno tondũ agĩtĩrĩ kĩmũhete na mũgacoka mũgagĩtĩĩa na niĩ ngamũhe gĩtĩo tondũ wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie ũtungatĩre andũ kĩheo nĩ kĩĩ? Ngai amũrathime mũno. Thank you. Mwaka na andũ magegania na wacio mageretie kũnyitĩrĩra ũndũ ũyũ kuma rĩrĩa maitũ warwarire na ndagĩka ya mũico marakiuga tũgũtwarithia ũhoro ũcio nginya ndagĩka ya mũico mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo thabarĩ ya maitũ ya mũthia twakĩmũrehe twĩ hamwe tũnyitanĩire hamwe na inyuĩ tondũ inyuĩ na inyuĩ members aya angĩ othe tinie ndĩracokia ngatho mũcokia wa ngatho eho no na inyuĩ on behalf kana ta chairman kana ta MC mũrĩ andũ magegania mũrĩ andũ magegania na ndiĩ kiugo kĩrĩa ingĩmwĩra na ingiuga ndĩ haha mbere ya kanitha gũtirĩ gĩko gĩetha mũndũ ekaga wĩ mũhuro ũyũ wa riũa kĩhĩtũkaga ritho rĩa Ngai ũguo angĩkorwo nĩ ũranyitĩrĩte mina njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra ũrĩa wagĩrĩire kwanyu mĩciĩ o mũndũ kũrĩa aumĩte gũtikanambwo hema ta ici nĩ ũndũ wa kĩeha nĩ gĩko kĩu gĩetha mũre kuma hĩndĩ ĩyo twakĩrutanithie nginya rĩu twaheo ciana na twarera ciana na twarĩkia na tũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe. Nĩ arekwo akahurũke tigai kũmũrĩrĩra rekei agake atĩa. Bwana asifiwe. mũhũrĩre ikarohekega mũtumia ũcio wa Ngai ngono nake nĩ gatagatĩ ga atumia atungatĩri arĩa magemete kũgema mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrauga na ngacokera oro rĩngĩ nĩ makwaria ma mũrĩ andũ athaka mũno nginya mbere ya Ngai ũguo mwĩhumbĩte mũrĩ andũ athaka nginya mũgetĩkĩrĩka tũthiĩte wega biũ rĩu na nĩ ngwenda tũkĩgarũrĩre oro hanini tuthiĩte wega ta wega biũ rĩu mbere ya twarĩirio nĩ inirũ kuma kũrĩa Gĩkũi no ndĩraikara ngĩtangathaga atĩ angĩkorwo wĩ mũtungatĩri na wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ĩtĩkĩra kũrũgama na magũrũ maku ũke thĩinĩ wa metha ĩno ĩrĩcabĩirwo tu atungatĩri ĩno ĩ haha ĩrĩcabĩirwo atungatĩri mwena ũyũ na rũtha rũu nĩ heirwo nĩ mũtungatĩri wakwa gwĩtwo Mr. Mbũgua ndirĩ na tũmaguta ona tũnini twa kũrũgamia ndungata cia Ngai no nĩ anjĩrire na gĩtĩ wanyihĩte mũno atĩ njikare ngĩanagĩrĩra ndungata ya Ngai yothe yũke mwena ũyũ na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega mũtumia Inirose twaroga mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩkũi kũrĩa our mom aumĩte nyina Elija etagwo Wanja rĩu haha hakuhĩ ũyũ aya nĩo maratũnete mũtumia ũyũ hurũkĩte haha karibu my sister. Mwathani arogocwo ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega niĩ ndarũgama haha ndũgamĩte handũ-inĩ ha thoni nĩ tondũ nyina Elija mamu wao na baba nĩ a nyina ũmwe na tondũ matirĩ ho niĩ nĩ niĩ tũratigarĩte na nyina Elija no ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ nyina Elija nĩ anderete kũringana nake ũrĩa akoretwo akĩrerwo nĩ aciari aitũ na anguire ta mwana wake nĩ tondũ na agĩkagĩa ciana ciake niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũrerwo nĩwe njoke njuge atĩrĩrĩ thutha wa kũndera nĩ ndagĩire na mũciĩ nake nĩ